Icera rĩa minista wa ũgitĩri njera-inĩ nene ya Naivasha rĩũkĩte na mawega kũrĩ ohwo gũkũ kũrĩa anĩrĩire mũbango wa kũregerio kwa watho ũrĩa wekĩrirwo wa kũgiria ohwo gũcererwo nĩ andũ ao, na watho ũyũ wekĩrirwo nĩguo kũgirĩrĩria mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Kwa hivyo nataka nitangaze ya kwamba tutarudisha mpango wa matembezi ambayo yatashughulikiwa na wale wanahusika, familia siwe na siku moja katika muda ambao mtaelezwa, ambao mtakuwa mnajumuika nao. Na kwa hivyo mimi nataka nitangaze kurejelewa kwa mpango wa jamii kuungana na wapendwa wao ambao wako katika jela hii na jela zingine katika taifa letu la Kenya. Hĩndĩ ya kũhingũra gĩthĩi kĩa mbembe kĩrĩa gĩakĩtwo gũkũ njera-inĩ ya Naivasha, Kindiki augĩte nĩguo kũrũmbũiya ohwo nĩ mararĩra mũbango wa ũrĩa mekuongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo ohwo makĩinũka rĩrĩa marĩkia gũtũmĩkĩra kĩoho kĩao na marekererio gũthiĩ gũtukana na andũ matũũra-inĩ. PS na Commissioner General, nataka mtupatie muda wa mwezi moja, miezi miwili, tuweze kuona ni jinsi gani tunavyoweza ongeza kile ambacho mfungwa wakati anakamilisha kifungo chake anaenda nacho nyumbani. In particular, those who are long-term prisoners must have something substantial to help them to reintegrate in the communities. Or to take you through all the rehabilitation programs such that when you go back home you have some skills that utaenda nazo nyumbani. Njera ya Naivasha ĩrĩ na ohwo 2300 na gatagatĩ kao nĩ 1100 arĩa maratũmĩkĩra cioho ndaihu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.